Athuri aya makiaria marĩ gĩcukĩro-inĩ kĩa reri mwena wa Nanyuki nĩ morĩtie Gikuyu kũnyitana nĩgetha kwaria na mũgambo ũmwe rĩrĩ ũteti ũthiĩte na mbere na gũcaca. Mũrimũ wa corona nĩ twaũrega na nĩ twaũkararia nĩ tondũ wa rĩtwa rĩa mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ĩno wa cira wa Kĩago nĩ ahũrĩire President Kenyatta ndebe akiuga wĩra wake rĩu nĩ ũroneka arĩa nĩ hamwe na kũriũkia ũkui wa reri. No rĩu tũkĩrũga mwaka tũkwenda tũthiĩ na mbere na kũgĩa na ũrũmwe na wendani gatagatĩ-inĩ gaitũ ta athuri, atumia na ciana nĩgetha twaragie kĩmwe, tũtĩye mũthamaki witũ na tũtĩye atongoria arĩa tũhetwo. Twathiĩ mwaka mwerũ o ũguo kwĩrwo ha mũreke tunanĩre njũng'wa tũcire ta rũrĩrĩ mbere twĩrane kũrĩa tũrorete ithuĩ nĩ tũĩ kĩrĩa tũrareherwo. Mwene njaga tũrathime ugai thai. Gavana wa Laikipia Nderitu Mũrĩithi mwena-inĩ wake nĩ orĩtie athuri aya kũhũthĩra kĩama gĩkĩ kũnyitithania Agĩkũyũ bũrũri handũ wa rũma, mĩario ta ĩno ĩkĩnyitwo mbaru nĩ mũmbunge wa Ndaragwa Jeremia Kĩoni. Ona ningĩ bũrũri wothe nĩ twĩgiei na kwendana na kwaranĩria tũgĩetha wega wa rũrĩrĩ na wa bũrũri. Igai mũrũgarũgo inyuĩ mũrarũgarũga kũrĩ na ndeto ikwenda gwĩka atĩa gũikarĩrwo thĩ. Kwĩna ndeto ikwenda gũikarĩrwo thĩ mbere ya gũtũrũgarũgia ũthiĩ ũhe hitikeri, na gũtirĩ mũndũ tũgirĩtie athane bũrũri ũyũ, no rekei twarie na tũtwarane twĩna karĩko ga kũrĩa tũrathiĩ. Akĩruka gitũ Uhuru Muigai wa Kenyatta ũromũrathima. Athuri aya nĩ matabanĩtie mahoya ma mwanya ma kũrathima reri makiuga nĩ kũrehe ũtonga mũnene gĩcigo-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo kuuria wa Gikuyu. Mũthamaki wa kĩruka gitũ.